tie kuria Naivasha mitambo-ini muno makiria Rose Mushiri arakiugia mitambo-ini mundu gwitwo Shege Ngunya aroigia mitambo-ini na mundu gwitwo Wanderi Githemo aroigia mitambo-ini Caro A Daniel thengi muno makiria na mundu gwitwo James Maina we kuria Gakurwe ndiamikana Gakurwe karia kana haria ugithie na mananga kana ni karia haria wahitukaga itheri ndakugeithia muno makiria mwana wa Ngatia ndakuona ringi thengi muno makiria Bede Asli aroiga mitambo-ini muno makiria ngatho cia mwanya mundu gwitwo Timothy Igamba ari kuria Thika tauni Karong'ang'a wi mitambo-ini ngeithiria Nyakianda Njuguna onake kuo muno makiria na Helen Nyakianda arakiuge kuria Githima Munyo Duncan Thiga Kinunga Nyiri ni murerorera mwi mitambo-ini muno makiria ngatho cia mwanya ni tunyitanire tuthi na mbere na gukiaraniria kwa moria gukiura kwa mukiri kworire tene na reke ni tondu wa mahinda nyambiririe na kumurika ngatheti ya Daily ya People Daily no itanagethie muno mwithaga kwerwo atia rucini ndire na uru na ujitikirie tondu no wagwete thaga ri ndikimageithio the nyambirire ne thaga bare ya Gathiru haria maruma ni ndi mwithaga wa bare ya Gathiru makigeithike njoke ngurehere ngeithi cia andu eri ni wageithio ni kama wa Texas Kinyozi haria 87 na wageithio ni ndagitari witagwo John akoragwo Med Texas haria Limuru na ni maratwirorera ugicoke ngigeithie mwarimu uri ukinderete haria Gikira gwitu ni kuria Gikira Kikuyu constituency na ni kwega gutire na thina ku no rami turekirirwo maundu no marathie wega ni monete guko gwa thirikari kabisa twana hoya nginya Maramu riu maratwirwo na to Maramu kuria kwi thiine muno ni gwikirwo Maramu na kuria kwi jahanini ni gwikirwo rami kugo maundu no marathie wega no undu mwega muno makiria na twiragwo ni wega to gutaraga maimwo ni wega gutaraga nginya kiria mundu aheo kiria kioneku gikerwo kiho na kwirirwo ti kunengerwo toguo riu kaba kiria wambite ugaikia mundu thank you muno makiria na andu ni makaite ni thogora wa maguta we ukoragwo metha-ini ya wonjoria muno makiria kana we utaramu waku uhigireire mwena-ini wigie maundu ma economy horo wigie mathabu maundu macio mothe urona maundu magithia atia he handu twandikire agreement etagwo irrevocable agreement ho ati mutingi message okay na yandikirwo na World Bank he hindi President Kibaki atanauma na haria twaingirire thirikari ya Jubilee ni twabatarite tubeca tuiganona na ni undu wa ratings cia kuheo ngombo na nja ni tubataraga World Bank na IMF tondu mangikuhe rating njega ona andu aya angi ta China na aria angi matigwitigira gugukombithia na namba 2 nigetha mone ati mbeca icio matunengere ni makarihwo ri ni mendaga kuonio haria ikauma okay na koguo ri njira iria yari huthu at that time ri tondu maguta matiari na goro ri gwetikaniririo magoti mekirwo maria matariho thiini wa petroleum products na gugikirorwo maundu maiganona na hau niho hokeire rita ria mbere ati ni gugekirwo VAT ona korwo ndikirirwo immediately no ni tuoe in future VAT nigoka na hindi iyo yari 16% na no uririkane recently riria yatwikire ni yekirwo na Kenya makinegena muno 16% president agicokia bill iyo kwi bunge na igituo 8%. Uguo ni twamenyaga hari o handu igatwika effective. No ririkane riu tondu World Bank maraugaga 16 ri he 8 tutari turaguthwo nayo. Uguo ri mathogora no meguthie na iguru na njoke ngwire u koguo no tukuhinyiririka makiria na njire muthikiririo bunge niyo yacokeirio uhoti wa guthondeka budget ni katiba njeru riu thaici tiriria minister wa finance arugamaga agatangatha nginya thogora wa cumbi agatangatha thogora wa cukari okay riu mahinda mau ni mathirire hindi iyo twekaga uguo twari in a controlled economy hindi ria Moi ari kuo na riria Kenyatta ari kuo no riria Moi okaga kuma ri ni twaingirire in a free market economy free market ni kuga atiriri maundu ma indo iria ci thoko-ini na andu aria maracienda nimo madeterminaga thogora uguo ri watwara kindu thoko-ini ni tuge urathondeka kiratu kana shati
uria iratu ci nyingi niguo thogora uguthie thi na koguo iratu ciaga thogora ugathi iguru iyo niyo a free market economy riu tondu ni twaingirire hau ri tutingicoka ningi tuingire handu ha kuhota kumi control tondu riu ona ria twageria gu control interest rates corona uririkane ri ciracokire ira backfire tondu riri andu aria marabatarite mbeca matiraheagwo ni undu wa kindu twitaga risk versus return ukarora atiriri ingikombera zake kana kihumo mbeca ici ri athii ambiririe biacara iyo aranjira ri ni ekuhota gukana ndiha ungirora mundu wone kwina uhotekeku biacara yake yage gwika wega ri ndwambaga kumunengere mbeca wambaga kuneana kuri uramenya ni ukurihwo uguo ri mabengi maingi ri na ni njiriga gukwira 52% ya mbeca iria ciothe ikombithagio ni mabengi cirakombithio thirikari riu mundu tawe na ni thirikari igatuumiza ona hau thirikari igatuumiza riu ningi mundu tawe na ni twenda gukomba nigetha turute wira ri ugatuika riu no ukombire kwi microfinance aria mokaga gutaha kiroko makoya TV kana ugathi gwi Shairoko uri okuhagia gate-ini ukiingira agakwira interest ya Shairoko ni maita matatu ma mbeca icio ni nene muno na acio angi magagithie Mshwari na Fuliza na cirio na goro ungicirora kuringana na anyuite cost riu koguo ri haria turi andu aria mangituteithia riu ni members of parliament tondu uyu no watho wahitukirio ri no gisaino ni president ri na haria uta implementetwo no uku implementwo ri no maikarire thi macenjie watho uriku ucio no magicenjia ri no muhaka maheane alternative tondu ndungieheria VAT thiini wa maguta na weherie excise duty thiini wa maguta ucoke wage kwira World Bank mbeca ciaku tugakuriha na gutaxi kana ni dawa kana ni pesticide kana ni port kana ni bara no muhaka uheane alternative ne ngugwetana nigetha twariririe maundu maya makiria na nigetha nake Wanjiku akorwo ari na ukuoku wa maundu na otogu akiuga bunge nayo niyo twagirwo korwo tugikiuria niki kiragithie na mbere ne ngugweta nigetha tukorwo twina debate makiria twira iramurika maundu megie magoti na rucio rwitu rukihana atia tuthie thiini wa gatheti ya People Daily na ihenya na nigetha tukorwo tukiingira thiini wa magatheti na reke nyambiririe na mbica ndirona thaka muno makiria ya mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta ni mbica kuria mwena wa Lamu kuria kambeini ya jeshi cia maini na kuria arakorirwo ni gongona arirakigemete muno otoguo urakiona acio ni jeshi ya maini na araririe uhoro wigie ugitiri na arakorora kiuga o mundu wothe ari na itemi riria agirirwo gukorwo agikenyita gutigirira ati ni twagia na bururi wirugamitie wega na kuiga uhoro wigie ugitiri ndwagirire gukorwo ugitigirwo tu o maabitha avrithi ati uhoro wigie ugitiri uhoro wigie wiathi uhoro wigie utonga makiuga ati marutu ma thirikari no nginya uhoro wigie oro umwe we nanie ni turi na itemi twagirwo gukorwo tugigitema niguo gutigirira ati ni twarutania wira na njira iria kiagiria maabitha avrithi gutigirira ati ni twakorwo tukigwatira kiria tuturite tutanyite na twirigireire ari kuria Kenya Navy Madabase na kuria rakorirwo agigitongoria igongona nginya ria gutia aria managikirie na hau kabere na ninge ni arakorirwo agikiuria muingi witikire Zack uhoro wigie maria maragithia na mbere kuria mwena wa Lamu muthenya wa ira mutongoria wa bururi agiteterithia umuhimu wa kambino ni uhoro wigie kugitira bururi na muno makiria mihaka ya bururi na gutigirira ateito iti na tukorana guku ni twi muono ucio kwaza tukoretwo tukiagagio muno na hau boni na hau uguo mieneo na uguo gwikirwo hinya kwa kambite no uhoro wigie kurugurio nginya kwa thibitari ya ukorwo gitangikira arwaru biraru ni undu tungiuga thirikari itacuketie makinya manene muno makiria na ne marekire wega njoke nyambe ngugwetere kaundu nona uniform iyo president yekirite gutiri politician utamemeragiria mata uniform ya CIC na nikio rona kwina coalitions cirathondekwo na movements cirathondekwo nigetha mundu akarugama neyo tondu iyo riu no president witikiritio gwikira commander in chief of the Kenya Defence Forces njoke ngwire ni wega muno kurora kuria Lamu na ngeithia andu aitu aria me ku Lamu na especially kuria Mpeketoni ni tuwi kuri na andu aitu aingi muno ona MP wa ku aragia ruthiomi ruru turaria nawe haha ndimahe ngeithi na ndimere riu
Ũngĩona mbirarũ nĩ yanjĩrĩria gwĩbanga atĩ kwĩna thibitarĩ, kwĩna camp na maũndũ macio mothe, nĩ kuga atĩrĩrĩ region ĩrĩa harĩa tũrigainie na Sumarĩ harĩa harehage thĩna especially kuma iria-inĩ, maũndũ maya nĩ mekũhũahũa tondũ Lamu ndĩkoragwo ĩna ũgitĩri mũno. Na wagweta ũhoro wa Boni Forest kũrĩa Mpeketoni kwanagĩa na thĩna na kũndũ kũngĩ kũingĩ thĩinĩ wa Lamu nginya gũga spill over gũgakinya kũndũ ta Mombasa moimĩte ũkũ o rũgongo kũrĩa nĩ ũndũ wa itoi kũhota gũkĩra kuma Somalia na kuma mabũrũri mangĩ. Angĩ matrainĩtwo nĩ Al-Qaeda, angĩ matrainĩtwo nĩ ISIS, na ĩngĩretwo ISIS-K kũrĩa Afghanistan. Andũ acio matikorwo marĩega na matitwendagĩra wega. Ũguo rĩrĩa tuona Navy ĩharĩirie gũtũrorera iria-inĩ, no mũndũ no akaigua kũrĩa rĩu mũndũ no ahote kũ-invest na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta security. Nĩ ũrona Laikipia ũrĩa kwĩna thĩna, rĩmwe rĩrĩa kwagĩa na wagagu ona gũtirĩ foreigner ũngĩrehe kanyamu, ona mũndũ wa kuma Nairobi ndangĩthiĩ na hau ũguo Lamu, ndangĩthiĩ na hau ũguo Laikipia atĩ ahingũre gatuka kana ahingũre kawoci kana gĩthĩnjĩro, tondũ nĩ aramenya handũ haha hatirĩ na security. Ũguo ũrĩa tũreka rĩrĩa twaga thayũ na rĩrĩa twatuĩka nĩ ithuĩ tũraria maũndũ ma kũrehe ngahĩha na maũndũ ma kwagithia bũrũri thayũ, o ithuĩ no ithuĩ tũrethũkĩria. Ta rĩu andũ arĩa mena nja magĩrĩirwo nĩ kũrehe mbeca gũkũ, maikarĩte rĩu mambĩte kwĩrorera ũrĩa gĩthurano gĩgũthiĩ. Ũguo rĩu ũmenye tũbeca tũrĩa wĩna tuo rĩu ũthikere, tondũ tũhũthĩrwo na njĩra ya ũgĩ mũno. Tũhũthĩrwo na njĩra ya ũgĩ tondũ rĩu haha mĩaka ĩno ĩrĩ tũgũkorwo rĩu andũ nĩ kũrora. Nginya ũrĩa ũrendaga kũgũra gakari ka Uber arehe nĩ ekwamba kũrora tondũ kahota gũthiĩ handũ wanona gũgĩcinwo Kodere na Kĩbĩra na kũu rĩu Laikipia. Rĩu mũndũ nĩ atuĩkaga njitari kidogo ũkauga reke nyambe njeterere twambe tũrĩkanie na gĩthurano. Na mũtongoria bũrũri Naroka no araruta wĩra. Ta rĩu ũhoro wĩgiĩ Lamu nĩ kũndũ ũhoro wĩgiĩ poti ta ĩno nĩ poti ya kũrĩo ĩkĩrugũrio matukũ matathiĩte kũnene na ũndũ ũtarĩ wonekana thengia ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na ikinya rĩrĩa gũkorwo nginya akĩ-enforce ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri gũthiĩ gwĩkĩra hinya maabitha a jeshi cia maĩ-inĩ mwena ũcio, nĩ ũndũ ũroneka nĩ ũkũhingũra gĩcigo kĩu na njĩra nene tũkĩmũrĩka nginya ũhoro wĩgiĩ Lapsset corridor ĩrĩa igereire mwena ũcio. No ririkane Lapsset rĩ nĩ project nene ndĩteithagia tu Kenya, tondũ Lapsset yauma harĩa rĩu Lamu mĩrigo yaigwo hau yekĩrirwo hau nĩ ũndũ namba ĩmwe. Nĩ ũkũririkana he hĩndĩ kwarĩ na meri yakwamĩte harĩa Suez Canal yumĩte mwena ũyũ wa China na India ĩgĩthiĩ mwena wa America ĩgakwama hau, ona korwo ĩragĩthiĩ Spain yakwama Suez Canal yahinga, kwarĩ na thĩna mũnene mũno. Haya, meri icio ingĩ no cikũrũkire Cape Town nĩgetha ithiĩ West Africa na ithiĩ America. Koguo rĩ Lapsset yakirwo tondũ nĩ nguhĩ mũno, nĩ njĩra nguhĩ ya gũtũrĩkania Africa kuma haha East Africa gũthiĩ nginya mwena ũrĩa wa West Africa kũrĩa ikinye Cameroon na Ghana na kũrĩa kũngĩ raithi mũno. Ũguo nĩkĩo yakagwo. Ũguo ndĩratũteithia ithuĩ tũrĩ ithuĩka. Sudan nĩ marateithĩkĩra hau, Ethiopia ũririkane nĩ landlocked nĩ marateithĩkĩra hau, DRC nĩ marateithĩkĩra hau, Congo ĩrĩa twĩtaga Brazzaville nĩ marateithĩkĩra hau, Notare Burundi na Rwanda nacio acio othe tũrigainie gũthiĩ nginya mwena ũrĩa wa West Africa. Ũguo rĩ na ciarĩ inyitane atĩrĩrĩ Lapsset yoka rĩ tũcoke nayo standard gauge railway ĩno twĩtaga SGR nayo yume Mombasa ĩthiĩ Sudan ĩingĩre mwena wa Burundi na Rwanda na igerete Uganda ĩthiĩ nginya DRC. No anyita. Ũguo project ici rĩ na ciarĩ part ya Vision 2030 arĩyo strategic plan ya bũrũri wa Kenya nĩgetha ihingũre mabũrũri maya mangĩ. Rĩu ithuĩ rĩ harĩ kanyamũ tũrĩtigagĩrio na number 2 ciekĩrwo citithiaga bullet cigacoka ũguo, nĩ icokaga na kanyamũ. Kwĩ cigũcoka na itingĩ iria mĩtĩ ĩrĩa ĩkĩreragwo DRC. DRC kwĩ thahabu kwĩ ndũĩ nĩ irĩũka nacio citware mwena ũngĩ. No anyita project ĩyo yarĩ ĩmwe. Nĩ project njega mũno makĩria. Nĩ project korwo no ĩrĩke rĩ no tuone gũkĩgarũrũka. Thank you. Na nĩ kuonania he maũndũ maingĩ mega tũtoĩ marĩa marekwo na kũu na maratũ connect na gĩtarũ kĩa Africa na nginya gũtũkinya mabũrũri marĩa mangĩ na njĩra ya ũhũthũ. Reke twambe tũmũreke ciĩgiĩ ũteti nĩ tondũ nayo ngathĩti ya People Daily nĩ ĩraria ũhoro wĩgiĩ
Atĩ rĩu kwĩna ũhoro wĩgiĩ kĩagago na gũtukanĩrwo kũnene kũrĩ njamba ici tũngiuga cia kĩũteti nĩ tondũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo kũnyita mbaru andũ arĩa matũrĩte marũgamĩte nao. Kuga ũyũ nĩwe ũkahũranĩra gĩturwa kĩna. Ũmwe wa arĩa maratuĩka mena gũtukanĩrwo gũkũ na maũkorwo mena ihinda iritũ mũno makĩria twerekeire gĩthurano kĩnene nĩ Deputy President William Ruto. Mudavadi onake nĩ ũmwe wa arĩa marenda gĩtĩ kĩa President, Kalonzo Musyoka o ũndũ ũmwe na Raila Odinga. Na mũndũ ta William Ruto kũratuĩka tarĩu hana ngerekano na kũrĩa mwena wa Kirinyaga, na hau kabere nĩ akindĩrĩte Ngoi wa Ngereche gũkorwo akĩhũranĩra gĩturwa kĩa gavana. No ica ikuhĩ gavana Anne Waigũrũ nĩ areyumĩririe na aronania erekeire kũrĩa kwa UDA rĩu gũgũthiĩ atĩa. Okorwo nĩ mũndũ ta Arion Cheriot na mũndũ gwĩtwo Keter, ũyũ nĩ minister wa energy, nake nĩ amwe arĩa marenda kũhũranĩra gĩturwa kĩmwe kĩa gavana. No ũgũthurwo na no ũgũtigwo. Kiptis nĩ gavana nake Cherugui gĩturwa kĩu nĩkĩo arenda kũhũranĩra. Rĩu no ũgũtigĩra ũ akũnyita mbaru ũkĩmenya kũrĩ arĩa makoretwo marũgamĩte nake mũno makĩria. Mũndũ ta Raila Odinga nake no rotaguo Kidero araumire Nairobi mũramwagagia arenda gũthiĩ rĩu kũhũranĩra gĩturwa mena Wanga. No ũgũkinderwo no ũtegũkinderwo. Na kũrĩa Mombatha no taguo, kũrĩa mwena wa Gĩthii no taguo, na kũragĩtuĩka kĩu nĩkĩo kĩbarũa kĩrĩa kĩritũ mũno makĩria kĩna njamba ici tuonaga tũkenda kũmageithia. Ũrĩa gũthiaga rĩ gũtirĩ mwana siasa wendaga gũtigwo nja rĩrĩa mawĩra marakĩheanwo nĩ Wanjikũ. Kaba aingĩre bunge kana county assembly mwena wa opposition no kamũcara ke bahasha gũkĩra aikare nja kũrĩa heho-inĩ. Na nĩkĩo ũronire Kalonzo na Raila rĩrĩa mekire handshake rĩ nĩ makenire mũno tondũ rĩu mangĩraikarire nja heho-inĩ mĩaka ithurano igĩrĩ no anyita na tũtiũĩ ũrĩa kũngĩgĩthiĩ 2022 ningĩ mekore ningĩ menja gĩthurano kĩngĩ. Rĩu othe marauga tũkwenda gũkorwo twĩ thirikari-inĩ. Na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ gũkũ Central mũndũ arora na nĩ marorete makona rĩ makauga atĩrĩrĩ ona korwo Ruto ndakaheo 100% rĩ ndakeyagia. Koguo rĩ ũkarora ũkona handũ haha wona Ndangambũ ndahota gũkanaga gĩtĩ. Na koguo wahota gũkora ta kũrĩa Kirinyaga rĩ magĩikara thĩ rĩu macire mera nĩ atĩrĩrĩ we Ngirici coka kũrĩa ũrarĩ kwa women representative nĩ tũkũmenya ũrĩa ũngĩ tũgũteithania. Na niĩ ndĩ Waigũrũ rĩ reke ndĩkie second term. Okay, nake Martha wone agĩtwarwo national politics tondũ mũndũ gwĩtwo deputy president nĩ kũrĩ no hotekeku atĩ no ende gũthura deputy wake kuma Mount Kenya tondũ ona noguo marakiuga. Nake Raila oka rĩ no ekwenda mũndũ. Koguo nake no egũthiĩ akĩ-approachaga akaria na Waigũrũ, akaria na Kavando, akaria na Kĩũnjũri. Na nĩkĩo wonaga andũ aya matihĩtanagia mathiaga na kũrĩa marahũnĩra kũrĩa maũndũ mao mareka atĩa mararorwo. Na tondũ thaa ici gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũramenya wega gĩthurano gĩgaikara atĩa rĩ tũgakĩmenya wega twakinya mweri wa 2 wetatũ na harĩa mbere. Ũguo rĩu thaa ici rĩ thaa ici nĩ kuhana. Nĩ ũrĩiguaga mĩcemanio mĩingĩ mũno andũ makĩrana ũrĩa mekwĩrana. Na no ũkore gĩũthi ciũthi iria ciho thaa ici cigĩtharũka na iriganĩre kana ciarĩ kuo. Nĩ ũririkanaga tũkĩingĩra coalitions cia 2013 Ngiru arĩa athiĩ kwĩ Raila kũrĩa Uhuru Park agĩtwo handũ nĩ a Uhuru agĩkora nĩ athiĩ kũrĩa ngwĩciria kĩrĩrĩirwo akĩona nĩ kĩagĩra gũkĩra kũrĩa tondũ kũrĩa ona athiĩ ndangĩaheirwo deputy tondũ deputy already nĩ ahetwo Kalonzo. Rĩu akĩona atĩrĩ reke thiĩ mwena ũyũ tondũ mwena ũyũ ndona ta wĩna kura nyinga ingĩ ndahota gũkanaingĩra thirikari-inĩ. No ririkane rĩu thaa ici hena gĩthĩna kĩa rĩrĩ itĩ ici kagayanwo atĩa kũrĩ andũ marahũpaga na marahoyaga ũtukũ na mũthenya. BBI hĩtũke nĩ ũndũ wa itĩ iria cigana 5 kana 6 nĩgetha rĩu rĩ ũhote gũciheana na regions nĩgetha ũkorwo na coalition kĩnene kĩega. Rĩu nĩ kũraremire. Ũguo rĩu no mũhaka mũndũ acoke thĩ auge ũrĩa kwenda. Thank you. Leke nĩ ndeto ĩgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kana ĩgũkũthiĩ na mbere na kũnyita thing'a mũno makĩria. Rĩrĩ tũrorete ona ũteti ndũkĩ ũraringithio ũrĩo bado maũndũ nĩ megũcaca. Rĩu rĩ karatathi ga kenda Zack kararia ũhoro wĩgiĩ igoti rĩraugire general body
ndabati gukorwo akiingira ndundu-ini ya minister kana micemani-ini ya minister. Ino igoti nene muthenya wa ira rirakorirwo rigitua itua riri kuria rirakorirwo rigikihingiriria General Mohamed Badi kuma guthie kuria wi cabinet. Niki mucirithania Anthony Mrima arakorirwo akiuga atiriri titua ria mutongoria wa bururi ria kwamura Badi guthie thiini wa cabinet kana ndundu-ini ya minister ni mugaru na watho ni tondu ritiakorirwo kana ndakorirwo akithuthurio na kuhitukio ni mbunge ya bururi thiini wa katiba ri na muthomere wakwa tondu twamithomire rio draft ingika adjust ni ririkanaga ngithiururuka nayo muno kuma riria yanjiriirie guthondekwo tugathiururuka na draft tukamithoma hatire handu ni gutariirio wega nea magirire ni gukorwo me cabinet na namba 2 devolution ni ndaririe wega muno ati mundu uria munene thiini wa devolution thiini wa county akoragwo governor county governor niwe executive wa mwena ucio na koguo riria NMS kana Nairobi Metropolitan Service yathondekagwo ri ni kwari kurorwo tondu ni kwiritwo governor ri no acokie maundu mamwe mari aremwo ni gwika amacokerie thirikari okay na he hindi Sonko eriga kuga atiriri niona ngicaina handu hau ri ndiamenyire wega niki ndacaina ndikiwe ni gatu akundite okay ndamenyire akenda gutua acainire under duress kana undue influence no katiba ni tarĩirie o mundu na function ciake na koguo haha igoti rirauga General Badi ndagirire ni guthi cabinet ni tondu cabinet yo yenyewe ni ngwete thiini wa katiba nekerwo ni president na deputy na cabinet ya andu 22 okay na hatire andu angi magwetetwo rungu ruoguo riu mundu uri ungi uthia ni secretary to the cabinet okay riu ri handu haha ri ni hekwenda ha interpretwo wega tondu Badi agirirwo ni ku report to the office of the president ira ya mo appointire no ti guthie thina wa cabinet meetings tondu cabinet ni gitagirwo muno ni undu wa thiri no igua nginya makihita mwihitwa wa keri nake twakihita ni ati ndikuruta thiri no igua we nginya ke watho na ngiruta thiri gutiri kundu ngimutwara tondu ti party ya cabinet area recognized na ni wega uguo tureka tugathie magoti-ini kuheo interpretation ati handu haha ha BBI ri harathia atia tugakirwo ona munene ri ti ndangikualify Wanjiku tondu we no oe aburudos maundu na gutuike riu ne twacenjia gatiba nigetha riri maundu maya tondu sovereign power yothe koragwo na Wanjiku ri niwe umidonetaga kuri elected leaders aria atandatu tuthuraga ri no amioe no kinya ni kuri citizens arrest ati mungikora mundu uramuthumbura kuria ni aramuia ni aramwika maundu na borithi tiramunyita inyue citizens inyu andu agicagi ni mukumunyita na mumutware borithi noho tondu ni amugire kundu kuriku noguo katiba ihete Wanjiku hinya muingi uyu ungi wa president na maya mangi ni donated akadonatirwo koguo angihuthira uru ni wega kurorwo excesses tondu nayo executive ni overreachaga ni overreachaga ni gukora magituthitura na ithuĩ ene kumathura tondu power area ni donated power yo matire nayo original ni ithuĩ tumaheaga aya ni ndeigua cicamitio muthi gucama na tiga ni haria ndona na rio irari ndengeretie kundengeria tondu hena maundu maingi mega muno makiria maria Wanjiku gukorwo akimenya muthenya wa umuthi mari thiini wa ngatheti-ini cia umuthi no reke tugithii na mbere na ngatheti ingi nyambe ngumenyithia cigie Greenland Housing Development Company Limited aria magwiteire kana makurugureirie project njeru kuria mwena wa Kirimambogo ici ni broti cirambiririe na thogora wa 200,000 tu na ni mugunda wi handu hega na ni muirigire mwena wa Limuru Mutaraka wa Rwamburi mena broti cia 500,000 cia 50 by 100 kuria Juja Farm wathiri kwina broti cia 650 ndetonjaga ni ati Greenland nimanyitanite na bengi ya Equity niguo gukuhe mieke ya kurihaga o kahora na njira huthu muno makiria ni tondu wa kubuku broti kana kumenya ririo gutwarwo kuona broti yaku na umariria kwitukira 0742 819000 0742 819000 kana 0724 252828 0724 no githi kuria githoraikia 44 hari iguru Alexo petrol station kana Thika Victory Plaza 4th floor room number 48
aya ni Jinlad Housing Development Company Limited where plots are affordable arandia na nigetha wigwatire broti njega bono makeria na ngumenyithia ndire ciringi 150 na mbeca ici nigukorwo nginegereria mundu witu tukinekereria umwe wa mbere tukinekereria ithaa riri na rire rote ritigitire kanini rikorwo rikiinama thie thimo-ini yaku M-Pesa paybill number wikire paybill number ya 570 3131 account ni mwarega kiugo pata utome ciringi 100 ni ukwihotanira 150 paybill number 570 3131 account ni mwarega kiugo pata utome ciringi 100 ni gukunegereria 150 ndagika 10 ciukite Friday yaku ikorwo iri ya mwanya muno makeria ndenda tuhiuke ngatheti-ini ingi ndeto ni nyingi ndiehota kugomania ciothe no reke tumurike ngatheti ya Daily Nation ni maundu mariku mairariririo oro wigi President Uhuru Kenyatta kure mwena wa Lamu ni twakorwo tukihutia reke twambe tumurike ndeto ino igie rigitari uretwo Gakara no uri uratuika uroragire ciana ciake na njira ya kumathesha na dawa nawe mwenyewe arakorwo akihuruka thutha nake wa gukorwo akigeria o gacira-ini gaka no riu kuratuika atirire ati ndagitari uyu arari mwega muno makiria na ni kurariga ati uri aroragire ciana ciake the good doctor who killed his children no athoma rugano ruru ri wathi karatathi ka mugwanjari kuratuika ndagitari uyu arari na uigiririki munene muno makiria ni arendete ciana ciake ni araitoraga thukuru na mugero no ri andu marugaga hau kabereri ona githomo kia mutumia wake ni aragikirire na njira nene muno makiria na ru andu maroria atiri niki kiratuma borithi matinakorwo magithii thiini wa nyumba matinakorwo makioya irore matinakorwo magika uthuthuria wa andu aria makorwo maingirite kuu na maretikirie nginya andu a nyumba gukorwo makiingira nyumba iyo ya muthuri uyu na marakorwo makioya nginya indo ciake indo imwe ciake kana kindu ta nguo na kuratuika atiriri ni aritie na mutumia wake na ni maritie nginya na arata ake ta murata wi haha aretwo Njoroge na ti muthuri uyu ndarari na ndaririo ciothe cia gutabania giko ta giki na thutha wa thuthuria gwikwo ri ni magitaririe maundu maingi na kuragituika mbere ya kihikitie Winnie Odhiambo miaka 29 mihituku ni ari na mutumia ungi no ria kuragituika magite mwana nake na kwa hinda riri kimona giake kiu magitira mutumia wa mbere kuratuika kina ukuru wa miaka 20 na mutumia ucio aikaraga kuria mwena wa Ruraya na kuratuika nginya uthuthuria ri uria kwa CCTV tire iroyo na burithi nginya mambo ya mara mutwarire thibitari ta mundu toekaine ona thegia ukuru makimenya arari ndagitari kiriga kinene muno makire githirukirie ndeto ino zake actually nikio wonaga ndungiamba gutwira mundu utambite kumenya ni njui kuri na andu mara conclude o hamwe na borithi ati muthuri uyu niwe ureyuragire na aroraga ciana ciake which could be a possibility no aigua ndahuthira kiugo ni kwina uhotekeku niguo no to muhaka gukorwo niki niguo na kiria gitumaga gwiko uthuthuria ri tariu nyumba teo ni crime scene tondu no ikorwo crime iyo kana undu ucio wikitwo ni mundu ungi thengia ndagitari ukorwo wikitwo ni mundu ringi umete nja na twanona uguo kuri na andu manoragwo na kuria Mombasa twiciritie nio mareitire gugakorwo maitirwo ni muruti wao wa wira na muruti wa wira ucio ni acokirie agikinyitwo na agitwarwo igoti-ini kuringana na uthuthuria uria wekirwo na no atariria maundu maingi waiga uhoro wa kuoya irore waiga uhoro wa kurora na kwaga gwitikiria andu maingire tondu wona waingira haria ni ugutampa na investigations maundu maya mothe ni wega marorwo turore uhoro na ngo ciothe no tutikariganirwo atiriri he undu ukugite ati kwa mukiri gukiura kwa mwaria gukiura kwa mukiri kuorirete tene he handu turaingirire mwaka wa 2019 December twi ngima turaingira handu ha covid na ni irehete maundu maingi maratuma andu magie na stress tha ici ungithie mathibitari-ini tondu kuri andu mambire kwamba gutiga guthie thibitari tondu nimetigagira mathie thibitari kiriniki iria marathiaga nimeguthi manyitirwo ni covid kuu ugakora riu ri ni undu wa financial pressure ni twagweta uhoro wa economy na ni undu wa maundu mangi maria mararehwo ni covid kuhinga mawira na maundu ta macio na andu guikarania mataramenyerete guikarania tondu mundu araima rucini ugathi kuri urathi moikarania haria andu makamenyerana muno ukaigua ni aroya thaburia karingo ri ungi maundu maya meku na to guku worldwide ni njiriga kuona America makiuga riu ni mareka counseling sessions cia couples na andu aria mateire wira nigetha mamenyere ati maundu maya ni meguthira
na nä tå gå cokia economy harä a yagä thengio nä ndeto ä na kä riga kä nene tå gå tå gä terera å thuthuria å korwo å gä kwo wa kä rä a kä ragä thiä na mbere na no tå gå thiä na mbere na kå rå na maå ndå maya na njä ra ya gå ithä ra nä tå gå ikä ria nini tå korwo tå gä cokire ndagä ka itarä coho tå korwo tå gä tiriha nä tondå maå ndå maingä tå tahotete gå korwo tå hutä tie ndå gathiä kå raihu nä ndä racokereria na ngå kana mbeca ndå kanyegenyå re mä tambo.